Thibitarĩ-inĩ ya AIC Kajiado motungata ma kũruta njereri kũrĩ gĩcunjĩ kĩa aikari kaunti-inĩ ĩno makoretwo makĩthiĩ na mbere makĩrũgamĩrĩrwo nĩ arigitani kuma kĩũngano kĩa Rotary Club marĩa mokĩte kwaũra mũrigo arĩa makoretwo makĩetha motungata maya mategũteithĩka. Nĩ ndũrĩte na thĩna wa maitho ihinda iraihu, maitho makwa mationaga, ona rĩngĩ ciana ciakwa nĩ ndigagwo nĩcio, ndĩmamenyaga na mũgambo, no rĩu ndĩraigua ngenete, ndaigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũcoka kuona. Shukuru Mungu, alhamdulillah, na daktari mwenyewe inasikia vizuri bila malipo. Mimi nashukuru Mungu. Ũrigitani ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3, arigitani maugĩte njereri ĩngĩaga kũrutwo no icũngĩrĩrie ũtumumu na kũnyibia ũhoti wa kuona. Ĩrutĩtwo tene nĩ ĩteithagia mũrwaru ũcio wĩna njereri akahota gũthiĩ na mbere na kuona na kũruta mawĩra make ma o mũthenya hatarĩ thĩna wa kwaga kuona. Kuona nĩ ũrigitani ũtarĩ marĩbi, ũrũgamĩrĩri wa Rotary Club ugĩte matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura kaingĩ aikari makoragwo na thĩna wa maitho, ũmwe wamo ũrĩ njereri. Tumeshirikiana na kikundi cha AIC Kajiado Child Care Center na tuko hapa kwa siku 3. Watu wengi sana wamekuja wakitaka kufanyiwa hizi operesheni. Ataaramu ma maitho morĩte mũingĩ kwĩyumĩragia kũrorwo maitho mahinda kwa mahinda amu wabũthĩrĩria ndũĩ rĩrĩa mũrimũ ũngĩmbĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.